Ũgĩkũyũ kwĩndũ ũcio tũtirĩ haha gwĩka Eucharistic service kana gĩathĩ kĩa Mwathani gĩa kũnyua divei twĩ haha gĩathĩ kĩa Ngai wa Kĩrĩnyaga gĩa kũnyua mũratina na nĩkĩra mũratina waku by the way atumia mkamũtangĩ kiuga ngemi hau narũ ngĩtĩkĩrĩ kahĩ kwĩndũ ũcio haha tũũkĩte kũnyuanĩra ndathimi na nĩyo njohi itũ ya mũratina tondũ akorwo nĩ yukaristi kũrĩa kwa batha kanitha-inĩ mangĩanyua divei korwo nĩ kũrĩa kanitha-inĩ kwa angirikani mangĩanyua kĩndũ gĩgwĩtwo divei no ũtiganu na wega nĩ atĩrĩrĩ divei tondũ ndamĩheana mĩaka mĩrongo ĩtatũ-rĩ niĩ ndiũĩ nongorio ciayo ona ndiũĩ ĩkorwo ĩthondeketwo na mĩgua nũgũ kana na kĩĩ niĩ no mũcuba ndehagĩrwo umĩte ingirandi ngakunũra ngera andũ nyua igaka na ĩno nĩ yakwa ti nyumu gwĩkĩte atĩa ngakĩninũkĩrĩria ĩgũtigara no ndiũĩ ĩkoragwo ĩrugĩtwo ĩkĩĩ no ĩno mũratina ũyũ wakwa ũyũ witũ wa mũgĩkũyũ-rĩ ndĩranyua kĩndũ njũĩ kĩrugĩtwo na kĩnanongorio ciakĩo mũratina ũyũ ũrugĩtwo na maĩ maĩ marĩa moimaga muoyo mũratina ũyũ ũrugĩtwo na juici ya kĩgwa kĩgwa kĩrĩa gĩkũraga kĩ marũngo na marũngo na marũngo na marũngo o ta mũtugo witũ ũrĩa tũheanaga gĩtĩo na marũngo kahĩĩ he mwanake gĩtĩo mwanake he mũthuri gĩtĩo mũtumia heo gĩtĩo nĩ ciana onie ciana kũhe ithe wao gĩtĩo irũngo itĩo na mũtugo wa irũngo irũngo o ta irũngo cia kĩgwa na camata wa kĩgwa ngai tũnyithanie mũratina ũyũ-rĩ no ũkĩrĩtwo ũũkĩ njũkĩthia weka ũnga oirua na ndĩũnga mauti mothe nĩ thuranagia to handũ haihũa njũkĩtonyaga kũhũngahũnga ĩgathondeka ũũkĩ aca ĩhũngaga mũhũnganĩre mũbacĩrĩre kana mũmenyena wa ũũgĩ na niĩ no ngori ĩno ya mũratina kanduta atĩrĩrĩ tithiage ngĩnungagĩra rũnjini arũnjini kana mũciĩ o mũciĩ ngĩnungagĩra aca nĩ kũrĩ ihũa rĩrĩa mbatiĩ kũnungĩra akagĩa na nongori ya ũũkĩ na acoka akagĩa na nongori ya kĩndũ gĩtagwo mũratina mũtĩ wa itunda rĩa kĩratina nĩrĩo rĩtagwo mũratina na mũratina maũndũ merĩ ma mwanya thĩinĩ wa mĩtĩ yothe thĩinĩ wa thĩ na ũthiĩ wĩke research mũratina noguo ũtatuagwo itunda rĩrĩ igũrũ mũratina nĩgetha ũtuĩke mũratina mũkinyanĩru no nginya ũgwe thĩ ũgwe nĩgetha ũkinyanĩre ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ ndagĩrĩirwo gũkuaga arĩ mwanake mũirĩtu ndagĩrĩirwo gũkuaga tũgathika airĩtu na anake aca mũndũ agĩrĩirwo agaikara matukũ nginya akagwa we mwene ũrĩa tũiguanganie nĩ arakwĩra itũũra tũgahinga thukuru tũgathike mũthuri mũna kana mũtumia mũna mũige nĩ ngai makĩria mambia kaigana rĩmwe ũmũthĩ ũkĩra atina kĩ ũmũthĩ-rĩ nĩ ũndũ wa kũnyua ndibei cia gũka-rĩ maragwa marĩ ciana ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũratina noguo wĩ mbegũ iria nyingĩ thĩinĩ wa matunda mothe thĩinĩ wa thĩ atĩa ingĩhai nyama cinyihe gĩtaũ na mũtumia waku ingĩhai nyama ciĩkĩ atĩa ũguo mũthĩ tũigongona rĩa kũrathima mwana witũ na njohi itũ ya mũratina na mũtugo witũ wa ũndũire na arĩa tũhunjagia ũkĩhunjia ũkiuga ũmũthĩ tũgũthoma farisai ũmũthĩ tũgũthoma akorinthian chapter kĩ ũmenyere marũa macio ikũmi na matatũ Paulo andĩkĩte 13 epistles gũtirĩ marũa andĩkĩire mũgĩkũyũ na hĩndĩ ĩyo ngĩonaona nabari tondũ na nĩ ndambĩrĩirie kwandĩkĩra mũgĩkũyũ marũa nĩ ngoka ndĩmandĩke na chapter 1 ĩkoiga atĩrĩrĩ na niĩ ngĩtagwo Thiong'o wa Kĩnyanjua Kamũa Gathoma wa Mĩatũ wa Maina nĩ niĩ ndĩronire nĩ wega ndĩmwandĩkĩre marũa maya ngoretwo kanitha-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria 30 no ngacoka ngona atĩ nĩ wega twĩmenye na tũmenye tũrorete kũu kũrĩa tũmenyete kũrĩa tumĩte ndĩrona ndĩ ta mũtonyi wa kĩrĩa kĩa ũgĩkũyũ ndĩgĩthiĩ na mbere ũguo macio mo marũa marĩa ndĩrandĩka na mweke ũcio ũngĩ nĩ ngamũthomera chapter 2 from verse 1 mwene nyagarwo mũrathima arĩ ngemi mũtabania thengiũ mũno